Akiari igongona-inĩ rĩa Wings to Fly rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ bengi ya Equity, Magoha nĩ arutĩire mukana arutani anene igũrũ rĩa kuongerera bithi mũgarũ na ũrĩa ministry ya gĩthomo yugĩte, akiuga nĩ kĩhoto kũrĩ mwana wothe kwamũkĩra gĩthomo. To the head teachers out there and the principals out there, every child shall be given unfettered access to school as required by government. And if we find that somebody in his stupid wisdom sends a child home, for example, because the child has not paid lunch money, then we shall come down on you like a ton of bricks. Let you be warned. Oho nĩ eranĩire atĩ maabitha arĩa maratabania wandĩkithia wa ciana na NEMIS nĩ matũmĩtwo mathukuru-inĩ nĩguo gũtabania mĩhang'o ĩyo, akĩũria arutani matigĩrĩre ciana ciothe cia thukuru wa mũthingi nĩ ciaheo namba ya NEMIS nĩguo kũhotithia thirikari gũkinyĩria mathukuru motungata na mbeca iria ciagĩrĩire, o rĩrĩ thirikari ĩhũrĩtwo njeki kĩmbeca nĩ thirikari ya Njerumani harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Grade 4 is ready to be rolled out. The books that have been distributed are now at 98.8%. up from 97 last week, and I've been assured that by Monday we shall be approaching 100%. Shall be disbursed on the basis of the children that are at school and that should be on NEMIS by the time we open schools. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi nĩ agathĩrĩirie ciana iria irekire wega kĩgerio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku na iragĩa mweke wa kũgunĩka na tabarĩra ya Wings to Fly ĩrĩa nĩ ya bengi ya Equity, akĩmerĩra gũtigĩrĩra nĩ mathoma na gũkinyanĩria iroto na cioneki ciao matekũrĩha ona ndururu. This program is about changing lives of individuals, changing lives of their families, changing lives of their communities, and that is why it is really working. Arutwo 1,136 nĩo mekũgunĩka na tabarĩra ĩno kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ, na rĩu nĩ meranĩire gũthoma nakĩo nĩguo makinyanĩrie cioneki ciao na magakorwo kĩguni kũrĩ bamĩrĩ ciao na bũrũri. Na nĩ ngũcokeria andũ a Equity ngatho nĩ kanya kau maraheire, na aciari akwa ngwenda kũmera atĩ kanya kau ndaheo ndigũkarekereria na nĩ ngũthoma na hinya. Ngogeria juu chini ũrĩa ingamakenia tondũ ũrĩa tu marenda matirenda wĩkũrũke kuma C+ gũthiĩ tu na igũrũ tu ũguo nĩ ũrĩa ũkũmakenia, matirenda mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na thĩ. Tabarĩra ĩno ya Wings to Fly yambĩrĩirie mwaka wa 2010 kũrĩa rĩu ĩgunĩte makĩria ya ciana 17,000 na arĩa mahĩtũka wega kĩgeranio gĩa KCSE magĩaga na mĩeke ya gũthomera nginyagia university cia mabũrũri ma nanja. Ndĩretirwo University ya Davidson College iko USA North Carolina, ilikuwa ngũthiĩ gũthomera economics, ndenda gũthoma economics na international relations. Rĩu Professor Magoha nĩ arutĩire arutani anene mukana wa kuongerera bithi mwaka ũyũ mũgarũ na ũrĩa thirikari yandĩkithĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, the University ya Kenyatta, njĩtagwo Biũ wa Wambui.